Rĩrĩa andũ ethĩ maratara mathaa nĩguo matabanie mĩrũrũngano ya kũririkana arĩa othe moragirwo mĩrũrũngano-inĩ ya Gen Z mwaka mũhĩtũku, bamĩrĩ ĩno ya Mwandĩki wa nenda-inĩ ĩtigĩtwo na kĩgirĩko gĩa gwethana na mwana wao, amu gũtirĩ mũndũ ũmuonete kana kwaranĩria nake kuma kĩroko kĩa mũthenya wa Jumamothi. Na mwanake ũcio ũrĩte nĩ mwanake wakwa etagwo Ndiang'ui Kinyagia, and nĩ mwanake wakwa, he is my only son, ndirĩ na mwanake ũngĩ. Kũrekwĩrwo Kinyagia anyitirwo mĩgwate nĩ maabithaa a borithi, amu mũthenya wa Jumamothi mathaa-inĩ ma mĩaraho abithaa a DCI nĩ mahithũkĩire nyũmba ĩrĩa aikaraga mwena wa Kĩno, kũrĩa matabanirie birigiceni kwa ihinda na makĩrĩkĩrĩria na gũkua indo ciake ta maratathi ma bata o hamwe na laptop ĩrĩa ahũthagĩra. Nĩ makuire thimũ ciake igĩrĩ, nĩ makuire passport ciake igĩrĩ, ĩmwe ngũrũ na ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa ĩrahũthĩka, na magĩkua yellow card FIFA yake. Na hĩndĩ ĩrĩa mekire ũguo, kĩatĩka ũcio nĩ amerire matingĩtiga nyũmba matahingĩte, so nĩ amabocire magũre kuburi mahinge nyũmba ĩyo. Koguo na nĩo mena cabi ĩyo, ithuĩ tũtirĩ na cabi, tũtihotete kũingĩra kũu. Bamĩrĩ yake yugĩte nĩ yahũrire riboti ya mũndũ ũrĩte ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩno, na oho makĩandĩkithia indo ciake iria ciakuĩtwo nĩ abithaa a DCI, ĩndĩ gũkinyĩria rĩu gũtirĩ riboti o yothe mamũkĩrĩte ya kũmamenyithia kũrĩa mwana wao arĩ na nũũ wamũkuire. Twathire Kĩno police station na tukiripoti, na OCS agĩtũteithia, ona gũtuĩka atwĩrire we ndoĩ ũhoro ũcio ona hanini. Ona gũtuĩka nĩ atwĩrire ũndũ wothe ũngĩkĩka kũu, kana nĩ andũ a DCS kana nĩ arĩkũ, andũ othe a watho magĩrĩirwo gũthiĩ gwake nĩgetha amahe rũtha nginya amahe mũndũ wa kũmatwara. No rĩu haha nĩ kũroneka nĩ makĩrũgire, matiathire gwake. Kũrerĩkana wakana kiumia kĩhĩtũku, Kinyagia ahũthĩrire nenda ciake cia ũkinyanĩria kũrekereria mũtaratara wa mĩrũrũngano ya wagatatũ kiumia gĩkĩ, kũrĩa onanagia atĩ mĩrũrũngano ĩno ĩkambĩrĩria thaa 2 cia kĩroko taũni-inĩ ya Nairobi, na gũgĩkinya thaa 7 arũrũngani acio makaingĩra thingira-inĩ wa iregi, kũrĩa magaikũrũkia bendera ya UDA na kwambatĩria bendera ya bũrũri, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩguo cũngĩrĩirie anyitwo mĩgwate. Inyuĩ mwakuire mwana witũ, ũrĩa tũrenda niĩ nĩ mwana wakwa ndĩrenda mũgima. Ũguo mwamoire mũgima rĩ, mahĩtia macio mũrona ekire rĩ, mũmũtware a court of law, tondũ gũkũ kwĩ watho na rekei tũrũmĩrĩre watho. Na koguo nĩ ũrĩa ndingĩhoya mũndũ ũyũ harĩa Ndiang'ui arĩ atwĩrĩre, na makĩria DCI na thigari, tondũ nĩ inyuĩ mwakikuire mwana witũ rĩ, tureherei mwana witũ. Kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ kĩmenereirie ũhoro ũyũ, gĩkiuga nĩ wagarari wa ihoto cia ũmũndũ, kũrĩa kĩũrĩtie mwanake ũyũ arekererio orio, na kwaga ũguo nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ igoti-inĩ nĩguo kũhinyĩrĩria borithi marekererie riboti ĩkonainie na kũũra gwake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.